Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Eddie Nderitu nĩ arekereria mbica na ndũmĩrĩri yatũma macambĩki make nenda-inĩ mamũmĩrĩrie na njĩra nene mũno. Eddie hamwe na ciana ciao na Samido mathiĩte na mbere na ũikaro bũrũri-inĩ wa USA kũrĩa arakorirwo agĩkũngũĩra birthday ya kahĩĩ kao na Samido Sam Junior. Birthday ĩrarĩ ng'emu mũno. Eddie nĩ acokia fans ake na hau thutha akĩmaririkania ũrĩa ahanaga atanagĩa twana, atĩ ũrĩa akĩrĩ na flat tummy. Fans ake matinakenio nĩ ndeto icio na makorwo makĩra Eddie ti wega gũkorwo agĩcompare mwĩrĩ wake wa ihinda rĩrĩ na mwĩrĩ wake wa hau kabere, makĩmwĩra atĩ ũrĩa hana thaa ici nĩ product njega ya motherhood. Eddie akorwo agĩkĩra mbica ĩno na akorwo akĩmĩkĩra caption akiuga, hapa nilikuwa flat tummy, guest location na nilikuwa nafanya nini, ka airtime kathao ka come through. Oho Eddie Nderitu nĩ akorwo akĩũria macambĩki make kĩrĩa agĩkaga mũthenya ũyũ agĩkĩrĩte gakuo gaka, na macambĩki aingĩ nĩ makorwo makĩguess makĩmwĩra atĩ rĩrĩa ekĩrĩte gakuo gaka nĩ mũthenya mamũkagĩra marriage certificate yao na Samido. Koguo fans nĩ makorwo makĩwan Eddie Nderitu gũcompare mwĩrĩ wake ihinda rĩrĩ na rĩrĩa akĩrĩ na flat tummy, makĩmwĩra wanamkubali alivyo, na nĩ makorwo makĩmũtũmĩra wendo mũingĩ mũno, na nĩ wendo makoretwo makĩmũtũmĩra kwa ihinda iraya kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩgerera maũritũ publicly thutha wa mwendo wake kana mũthuri wake Samido gũkorwo arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na Senator Mwamure Karen Nyamu. Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.